Goko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, wiki ĩno nĩ ũko Gĩkũyũ mũno gĩciaca. Kĩama kĩa ODM maugĩte atĩrĩrĩ, nĩ mekũingata Edwin Sifuna ta SG kana Secretary General wa kĩama kĩu wiki ĩno, atĩ nĩ megũkorwo na kĩgomano kĩa kũingata Sifuna na andũ arĩa angĩ mararegana na ODM kana mwerekera wa ODM. Na andũ arĩa mararia mũno ũhoro wa kũingatwo gwa Sifuna nĩ andũ mwena wa UDA. Kĩndũ mũthomere ũrĩa Samson Cherargei augĩte. Toro ũguo tu, ladies and gentlemen, thĩinĩ wa episode ĩno nĩ ngwenda tũrore atĩrĩrĩ, Sifuna aingatwo ta SG wa kĩama kĩa ODM, what will happen? We all know Kinara is behind it. We all know Must Go is pushing for it. So what will happen? Onogirora andũ arĩa mararia mũno nĩ andũ a mwena wa Kinara. Tento tuone ũrĩa Samson Cherargei augĩte. Ũrĩa Senator Samson Cherargei augĩte. This week, ODM will remove Sifuna as the Secretary General. Ũrĩa Cherargei. In the Senate, we shall remove him from Deputy Minority Whip and he will be free to join the saboteurs of broad-based government. Mũndũ gwĩtwo Cherargei akauga atĩrĩrĩ, atĩ wiki ĩno Sifuna nĩ ekũrutwo ta SG kana Secretary General wa kĩama kĩa ODM. Akongerera akauga atĩrĩrĩ, atĩ ona kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩ mekũmũruta ta Deputy Minority Whip. Nĩ mekũmũruta. O ũguo Samson Cherargei augĩte. Na maugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna arutwo ta SG, mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrwo hau nĩ Ledama Olekina ũrĩa wa kũrĩa Narok kana ũrĩa wa kũrĩa ma region. Now guys, Sifuna aingatwo ODM, kwĩna maũndũ maigana ũna megwĩkĩka. Guys, ndamũrĩa gĩtũ kĩnene mũno, mũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Kwĩna maũndũ maigana ũna megwĩkĩka. Number one, the moment Sifuna ekũingatwo thĩinĩ wa ODM ta SG, abaruhia na andũ a Western Region nĩ maramenya wega Must Go is behind it. So what will happen? Ona andũ acio a Western matigĩtwo me undecided thĩinĩ wa andũ matigĩtwo me undecided kana me support Ruto kana matigũ support, nĩguo rĩu megũkorwo me decided na make decision ya kwa support Ruto kaimana. So maigata mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna tondũ ena influence na mũno Western Region yothe imeenda, because andũ Western mamenya atĩrĩrĩ Must Go is behind it, na rĩu mekũmũtua enemy. Remember mũthenya wa ira nĩ tuonire Kinara ena MCS a Trans Nzoia. So very soon nĩ mũkuona impeachment hii ya Natembeya ikienda motion wa ku impeach Natembeya ũgĩkĩrwo kũrĩa mwena kana kũrĩa Trans Nzoia kũrĩa Natembeya akoragwo governor. Matukũ arenda atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena influence kuma Western au nĩ ta manina hinya mũndũ ta Sifuna, mũndũ ta Natembeya. The moment maruta Sifuna kuma SG wa kĩama kĩa ODM, Sifuna nĩ egũkorwo na hinya mũingĩ mũno, na Sifuna nĩ egũkorwo na influence nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, not only thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona kũrĩa Western nĩ egũkorwo na influence nene mũno mũno. So mamũruta, Western is gone and it will be gone for good. So Mount Kenya gone, Western gone. Na icio nĩcio region iria cikorwo na andũ aingĩ kana aingĩ mũno akura. Sijui nani ana advisor wa watu. Remember Ukambani is not there, Nairobi is not there, Pwani haiko. So Kinara no kwĩikia araikia mwaki-inĩ. Number two, what will happen? Sifuna aingatwo ODM, ekũingĩra thĩinĩ wa United Opposition. Sifuna aingatwo muonie na Rigathi wa Gachagua kũrĩa Murang'a. It was not a coincidence. Sifuna knew. Andũ nĩ maenda kũnyingata. He knows all that. He knows the plan. He knows the plan. Sorry. He knows the plan. Na nĩ amenya nĩo mareka maũndũ maya mothe. So what will happen? Sifuna
eko join United Opposition na ikinyere Sifuna ona guthima thiko kuria Murang'a egetha muno me hamwe na Gachagua ona ke mwenye from his heart I'm sure nenda aigatwo egetha akona hinya mwingi muno. I'm sure onake ni amenya na kuigatwo ona thaici he knows atafukuzwa onake nenda aigatwo ni amenya aigatwo ni agukona hinya mwingi muno. So he will join United Opposition. Ajoin United Opposition urutari uramenyekana wega. Remember Rigathi Gachagua ni amwirite Sifuna wewe ukifukuzwa kuja uingie kwa chama ya DCP. Rigathi Gachagua ni amwirite uguo ni ta Babu Owino ro uguo na Babu Owino onake hau ithabu-ini ria kuigatwo. So I don't know clearly aigatwo ta SG wa kiama kia ODM aigatwo kwa ODM ndiamenya wega kana ekuingira mwena wa DCP kana ekuingira mwena wa Kalonzo Musyoka tutiramenya no eguko thini wa United Opposition ndiamenya kana ekujoin kiama kia kule Western ndiamenya wega no ni tukuona ekwe ikinya riko aigatwo but kuigata Sifuna ne kuingira thini wa mutego munene muno. Western will be gone ekuingira thini wa United Opposition. And remember guys, ndira muhore bisheno ni mote Rigathi Gachagua uria koretwo akiruta thirikari ino mahitia ni muona Sifuna nake aria uria aigwikanaga. Sifuna is fearless, aria ni atrendaga muno thino bũrũri wa Kenya koguo ni oikaine Sifuna onake ena influence na muno. Imagine ashwere nao manyitana kura must go atakuwa atakuwa shaenda. Imagine Sifuna mundu wetwa Gachagua manyitana riu ne kura must go na kwena arege na tutembea, man this guy atakuwa ameenda. So they're doing one of the biggest mistake. So let them continue doing this mistake. Now mistake, it will cost them not only ODM but even Kinara. Kavamagia maintain Sifuna hau oro uguo kumoke busy. Au meenda. Kumaigata is one of the biggest mistake. Watu wale wamekia mistake yako impeach Rigathi Gachagua. Adama impeach Rigathi Gachagua where are they now? They always regret what they did that. Oh higo omuthenya no kurigireta. Ereke toigatia mundu uyo. Ona kaba tugemu maintainire. Ona kaba tugemu ire kiria endaga. Tugemu ire tukiria endaga tutiamuigatire. They do one of the biggest mistake, a grave mistake. Kuigata Edwin Sifuna. Remember ucio ni mundu nyitire kiama giki na kiama giki eherio Sifuna. Most probably baruhia iria cithini wa kiama kia ODM aige ao watajiondoa. Baruhia amethini wa kiama kia ODM tugikia githurano kia mwaka 27 aige ao and majority of them na ulika ODM kule Western kwa baruhia kwa nyitite muno majority of them watajitoa. So ODM will be like a shell. Na kwa area Sifuna we see ODM will be like a shell. Ketote tuone awikana na uguo niguo kuri na uguo niguo news shredia. Anyway guys, Ulewe podcast is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you guys. Thank you.